Njĩrire Ngai arathime ciana ici. Na ndĩracokeria Ngai ngatho. Niĩ ndirĩ mwana wa kahĩĩ na rĩu ndĩna mwana wa kahĩĩ. Oh yes. Atĩ Martin nĩwe first born gwakwa. Yes. Nĩ ngũmũnyita o ta ũrĩa angĩnyitwo nĩ mũciari wake, na nĩ mũciari wake. Mũthenya wa ũmũthĩ Martin, ũmenye wĩna mũciari, na nĩ mũciari waku mwĩna Beatrice wa maitha na mũkaigua mũiganĩire. Rĩrĩa mwatũbatara mũigua gũka mũciĩ, mwĩ karibu sana. Ndamũhoera Ngai amũrathime na arĩa makaingĩrĩra mũciĩ wanyu mangĩrotoma. Ndamũhoera thayũ, Mwathani atuĩke wa kũmũtheremia. Amen. Arĩa matakomaga nĩ ũndũ wa maũndũ ma andũ, ndamakiria tũnua tũu twao na matũ mao, matuĩke a kuonaga maũndũ mega, matikonage marĩa moru. Ngai wa muoyo amũhe hinya. Amen. Thank you. Wapi makofi ya mamu wetu? Thank you. Thank you so much. Rĩmwe mũndũ nĩ akenaga, agakena agakenoka. Nĩ kũrĩ gĩkeno, nĩ kũrĩ maithori ma gĩkeno na kwĩ maithori ma kĩeha. Na ngwĩciria nĩ mũĩ ũguo. Yes. Mwatũrora haha ũguo tũhana, ũyũ nĩ mũrũ wa baba. Na niĩ nĩ niĩ ithe ũguo auga Mwangi nĩ niĩ ithe nĩ niĩ nduĩtwo ithe. No mwagĩtũrora rĩ, tũrĩ athuri, no mĩĩrĩ tũrĩ anake, no mĩkĩre ya maũndũ twĩkaga tũrĩ athuri. Yes. Githĩ mũtirona ũguo? Asante. Tũrĩ anake mĩĩrĩ, no mĩkĩre ya maũndũ nĩ athuri. Okay, asante sana, nĩ wega mũno. Okay, andũ acio angĩ, nĩ ũguo. Okay, andũ acio angĩ nĩ uncle Mwangi. Aya nĩo uncles a Betty. Uncle nĩ kuga brothers a nyina. Yes. Ũyũ wetagwo Mwangi no wetagwo Maina. Nĩ ũndũ wa mahinda kũnyiha ndĩrwo please to limit Yeah. nĩ ũndũ wa mahinda no nĩ mwakĩmona. Tuhũrĩrei uncles aitũ rũhĩ rwega. Thank you so much. Thank you. Kuma ndemwa nĩwe thutha wa Betty, ũyũ nake nĩ nyina mũkũrũ. Ĩĩ. Family igana ũguo. Thank you. Thank you so much. Asante sana. Mtuhũrĩrei Mr. Edwin rũhĩ rwega. Nĩ Martin Martin nĩ ũgũranĩte wega kwa Ngai kwendaga mũndũ ũragucia raini ĩyo nĩ raini ĩyo nĩ raini ĩyo nĩ raini mũndũ ũcio nĩ agũranĩte wega na nĩ theru Ĩni. ona ndĩrĩ na kĩũria. ĩyo nĩ kuga nĩ hibis Yes. ĩni no tũthiĩte Wega. Rĩu ndĩrenda tũthiĩ mwena-inĩ wa Martin Wakuaga Martin. nĩwe wamũkuaga magĩthiĩ harĩa hetagwo kĩhiũ mwĩrĩ ũkĩringĩrĩra ũũ Ĩĩ. hakarũ getagwo kambũkũ. Ĩĩ. Oh yes. Nĩ cĩraga itũ. Nĩ cĩraga itũ. Ĩni. Thank you. Amen. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ũrĩega. Nĩngenete mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩ gũkũ. Nĩndĩraigua ngoro yakwa ĩ njega mũno. Mwathani arogocwo nĩ tondũ nĩ kairĩtu gatũmĩte tũkorwo twĩ gũkũ. Haleluya. Ndingiuga nĩ Martin mũno nĩ kairĩtu gaka ndĩrareheirwo na nĩ kairĩtu kega na nĩ kairĩtu nyendete. Mwathani arogocwo. Amen. Ũguo mahinda-inĩ marĩa gokire gwitũ nĩ tũiguaga tũkendete mũno mũno na ndĩgetaga mamu nĩ tondũ nĩ nyonaga nĩko mũciari wakwa mabataro makwa mothe nĩ ndĩkanengeraga na nĩ kamanyitaga wega. Mwathani arogocwo mũno. Ũndũ ũmwe ndĩrwo menyithanie bamĩrĩ itũ, nĩ niĩ mũkũrũ wa Martin, na Thank you so much. Ũyũ nĩwe aniko witũ, nĩwe mũciari witũ, ũguo nĩwe tũrĩranagĩra nake, twamũnengera mabataro maitũ agatũnyitĩrĩra, nĩwe ũtwaranaga hamwe na ithuĩ, na nĩ tũiguaga wega mũno nĩ tondũ tũiguaga ta twĩna mami na baba. Nĩ amũgeithie ndagĩka nini mũno. Mũrega thĩinĩ wa Mwathani. Harĩ rĩtwa njĩtagwo Peterson Kariuki, nĩ nyendete Mwathani. Nĩ niĩ anĩko wa mũthuri ũcio waigua agĩtwo Martin Wanjeri. Tondũ nĩ arĩkĩtie gũtuĩka mũthuri na akaneo mũtirima. Nĩ niĩ ndĩmũrũgamĩrĩire tondũ nyina nĩ akĩeherire, nĩ niĩ ithe na nĩ nyina. Haleluya, Mwathani arogocwo mũno. Kabisa. Ũguo nĩ tũkenete bamĩrĩ itũ nĩ kuongererwo kairĩtu. Haleluya. Haleluya. Na marĩtwa makwa nĩ mũigua njĩtagwo Winnie Waithĩra, njikĩte itũra rĩa Mang'u, gũkũ nĩ gũka njũkĩte ũthoni, na nĩ ndĩraigua wega mũno mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa ũtaramenya tũkĩte gũkũ gwĩka atĩa, nĩ ũthoni tũrakenerera, Mwathani arogocwo. Ameni. Rĩu mahinda-inĩ maya nĩ ngũmenyithania, reke menyithanie sister cia Martin, nĩ tondũ me gũkũ na ndagĩka nini, na mumĩre haraka haraka mũrĩ Sisters, andũ anini. sisters a Martin, haraka haraka. Mendete twana tũingĩ. Sis- Ngwende ũndũ wa na ihenya na ihenya na ihenya nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ nĩ ũndũ wa mahinda nĩ tondũ Akorwo hena brother nĩ yu- akorwo hena brother nĩ yumanĩre. Brother, akorwo hena Eh, sister na brother wa nĩ yumanĩre. sister kana brother Kana brother ya mũthuri. Nĩ yumanĩre. Mũraya ũkagĩra. Mũraya ũkagĩraga bamĩrĩ yanyu. Mũraya. Andũ arĩa magiaga andũ arĩa angĩ. Nawe nĩ ũgatwĩtĩ Haraka haraka haraka. nawe nĩ ũgatwĩtĩkia mweri wa kenda wa Tũrĩ kenda aingĩ mũraya. tũrĩ aingĩ tũrĩ aingĩ. We. Ehe no no marĩtwa. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Virginia Chira. Virginia tumuhurire irohe rwega Virginia thank you so much. Mwathani agocwo. Amen. Hama rĩtwa njĩtagwo Mercy Wanjiru na ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani. Amen Mercy. Asante sana. Thank you. Amen. Acio nĩ marũgamĩrĩra arĩa angĩ twaciarĩte. Ameni ameni. Tũkenete mũno. Amina amina. Horika. Na inyuĩ nĩ theru ũngĩenda kũreka mũnabii mũndũ ugaga horika. Ugahithite Homa. Mũnabii rĩrĩ kĩo kaigua ahwererekera ũguo. Thank you DJ. Thank you DJ. Thank you. Haya haya. Eh atete nyina wake. Ati mwagwa rucokerwo. Ate rudi rudi. Rudi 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 rudi. Rudi kati. Haya sawa. Thank you DJ. Good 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 good. Asante, asante, asante. Ĩyo nĩ request ya cũcũ witũ Ũka cũcũ tondũ cũcũ witũ nĩ akoretwo na mbiti ihinda inene. mũno mũno makĩria. Tũgeithie. Geithie. Tũkwenda ageithie andũ. Geithia, geithia andũ cũcũ. Mwathani agocwo Jesu anenehe hama rĩtwa makwa njĩtagwo Beatrice wa Wĩiga na nĩ niĩ ũyũ mũthuri etagwo Tito no nĩ akĩhurũkirio nĩ mwathani ngĩethera mũthuri ũngĩ ũrĩa ũtangĩndiga ũheaga ngoro yakwa thayũ na akamĩhe gĩkeno ngaigua wega wake. Amen. Thank you cũcũ. Hũrĩrai cũcũ rũhĩ rwega. Thank you. Cũcũ angĩaga kwaria haha tũtingĩathiĩ wega. Twagĩkena rĩu. Arabu he andũ atanarĩkia atĩ ngĩethera Tito nĩ ahurũkire Eh. ngĩethera mũthuri ũngĩ Eh. ũrĩa thaa ici oyaga ngoro yakwa gĩkeno etagwo Martin wa Janet Kana mũhĩndĩ. kana mũhĩndĩ Tito mũhĩndĩ cũcũ nĩ ndakũrĩkĩria rĩu nĩ itaha Nitha mũhĩndĩ nĩ twakena. rĩu Peter no tũthiĩte wega No tũthiĩte wega na mũtũkũ. kũndũ gũkũ tondũ Martin nĩ mũndũ pastors arĩa othe twĩ nao rũhĩ rwega Linus ikarani. thank you Linus o akĩrũgamia. Simameni wachungaji tu Rũgamai atungatĩri. simameni wa Linus ikara thĩ Linus Linus ũtungati waku ndũndora rĩ. Aya, ngugaga andũ aya angĩ othe tũikarĩte thĩ tũhũrĩre atungatĩri aya marũgamĩte rũhĩ rwega. Thank you so much pastors nĩ tondũ wa gũka kũgemia igongona rĩa Martin. Martin rũgama na igũrũ mwena Biti mwĩrorere atungatĩri ũrĩa mokĩte na wendo mũingĩ nginya mũtungatĩri Mũgunyi. Thank you so much, asanteni sana na kwa, kwa, kwa kũmũrũgamĩrĩra inyuothe tondũ no tũremwo nĩ kwaria inyuothe twĩtĩkĩrie Pastor Mwangi Zakayo kwa ndagĩka ĩmwe nĩgetha atũrũgamĩrĩre ithuothe. Wapi makofi ya Thank you. Mwathani arogocwo. Oya guoko igũrũ ũguo nĩ mũthenya wa gĩkeno. Bwana asifiwe. Haleluya. Thank you mũno makĩria. Nĩ ngwamba gũtĩa atungatĩri arĩa twĩ nao na nyanjĩrĩrie na mũthikabu wakwa Dr. Bishop JJ Gĩtahi nĩ tondũ wa gũkorwo ngĩte na mweke ũyũ. Bishop, Reverend, pastors, apostles othe arĩa me haha ndarũgamĩrĩra atungatĩri othe Ngai witũ agemetie igongona rĩrĩ rĩa Martin gĩthemba gĩkĩ nĩgetha tũke twĩkĩre ũira na niĩ on behalf ya pastors othe Martin ndauga Ngai witũ aromũrathima arathime nyũmba yanyu arathime kĩhiko kĩanyu na mũtũre mũgegetio nĩ Ngai. Icio nĩcio ciugo iria atungatĩri othe mangĩauga mwamũkĩre kĩrathimo kĩu kuma kũrĩ atungatĩri. God bless you. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Na rũciũ nĩndamwĩtĩra crusade nene mũno harĩa Gĩthũrai. Railway Ground. Nĩ mũgoka? Thank you. O hau uguo tunyitirire ũguo mutungatiri Chege wa Wili. Thank you so much. Ni ati nake mutungatiri Ndegwa Bull na nĩ no aru Atigi wa turehoka warugama kurora mareverends mothe nĩ wona nĩ makurehire muno. Wow. Andu aria othe mugiikarite thi hurirai atungatiri acio othe ruhi rwega na kwa niaba ya mareverends mothe mutungatiri Chege wa Wili, yes, mekurepresentwo ni Reverend Maina wa OTC, the Maina prophet wa OTC, the prophet, the prophet of the mason. Oh yes. Mwathani akumio. Bwana Yesu asifiwe. Hamarĩtwo nĩ Reverend Maina wa OTC na ndakena mũno nĩ kuona kanya kau, ndakena mũno.